Thukuru wa University ya JKUAT mwena wa Juja nĩ ũnyitanĩire na anyiti itemi angĩ gũthomithia aciari atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 20 bata wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Arutani a JKUAT makiuga nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa aciari ethĩ mararĩa irio fece iria citangĩguna mĩĩrĩ yao. Currently, people are consuming unhealthy foods. We have a lot of fast foods. Many of the Gen Zs I know, they will want pick up chips and eat, but they eat very little vegetables. But for them to be healthy, they are the future. They are the people who are the leaders now, and they need to be healthy. So we thought that African Kenya has the highest young population. So if we can influence some of them, they will influence others. Jinsi madaktari wamekuwa wakitibu, wameona ya kwamba damu ya watoto ni iko chini pamoja hata na damu ya hao teen mothers wenyewe. So tukaona ya kwamba kutumia supplements sio sustainable. The best thing is to use diet. Aciari aya matongoretio nĩ Lilian Wanjikũ kuma mwena wa Gĩthũngũri makĩiyũkia mathomo maya na kuga rĩu ona nĩ mekwambĩrĩria kũrĩma mboga cia kĩmerera na gũthũkũma nacio. Mboga ta managu, terere, kunde, indo ta icio ũguo. Na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nginya gũciruga. Na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũciharĩria, gũcihanda na twamenya maũndũ maingĩ maigie horo wa mboga. Ndona hena ũgarũrũku mũnene mũno ũrĩa ndĩrarugaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruga. Ndĩrarugaga irio ciothe hamwe ngatukania atĩ nĩguo cikorwo na cama. No rĩu ndamenya njagĩrĩirwo kũruga mũrenda mwanya, ngaruga spinach mwanya. Funza kuwa tukitumia hizi green vegetable inaweza tusaidia kwa blood, kwa damu na kuzuia magonjwa kama diabetes. Ndagĩtarĩ Cecilia Njeri akiuga andũ aingĩ na mũno makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kwaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kuona aingĩ mararĩa o irio cia kuongerera mwĩrĩ hinya hatarĩ kũiganania. Watu wengi wamezoea tu kukula vitu za starch sana ama zile chakula za kuongeza nguvu kwa mwili, viazi, chips, chapo. Sasa ikiwa watakula ile wanasema ni mboga tu ni cabbage, na ndio tunaona wengi sasa wako na ugonjwa wa sukari. Ino ni ceceni ya Inooro TV Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.